Mwiroreri ni twacokereria na ngikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ ndũcereirwo mũno twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩeni kĩa ũgitĩri na nĩ twakorwo tũgĩthomithio maũndũ megiĩ mĩaki na tũgĩthiĩ na mbere ũngĩkorwo na kĩũria twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ namba 2233 kana waranĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook page itũ nĩ Three Stones TV wanagathimba mĩtũngi ndĩramĩona haha nĩ mĩingĩ harĩ mĩtũngi ĩno yothe rĩ nĩ mũtũngi ũrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo naguo kana yothe ũbatiĩ gũkorwo na yothe kana nĩ ũrĩkũ ũbatiĩ kũiga nyũmba nĩ wega mũno mwĩroreri mĩtũngi ĩno extinguisher ici citiwe nacio tũthiĩ gũciĩta mĩtũngi nĩ fire extinguishers kũngĩhoteka nĩ wagĩrĩire gũkorwo na mũtũngi ũmwe gwaku na nĩguo ũrĩa ũretwo dry powder ũrĩa ũrĩ harĩa mwena ũrĩa mũtũngi ũrĩa wĩtagwo dry powder nĩ chemical dry powder harĩ ndawa ĩhoragia mwaki hau na nĩguo ũhana tarĩ ũguo ũngĩhoria mĩaki yothe tondũ rĩngĩ no kume mwaki tondũ mĩaki ĩrĩ kĩrĩa kĩrathi kĩaguo ũrĩa ĩhana kũrĩ mwaki wa thitima kũrĩ mwaki wa betũrũ na kũrĩ mwaki wa mahuti na kũrĩ mwaki wa thitima rĩu mĩaki ĩyo ĩngĩ nĩ wa cuma mĩaki ĩyo ĩna ĩhoragio na extinguisher o ngũrani ngũrani tondũ gũtingiuma mwaki wa thitima woe maĩ ũkahoria na ũguo mwaki wa thitima ndũhoragio na maĩ mwaki wa thitima ndũhoragio na maĩ tondũ rĩrĩa wathiĩ kũhoria na maĩ thitima ĩyo nĩ ĩgũkũnyita rĩu ũkuongerera maũndũ maingĩ ona korwo ũngĩcinwo nĩ kamwaki hanini handũ ũcinwo nĩ mwaki na ũcinwo nĩ thitima haya ũcio ũngĩ nĩ mwaki wa betũrũ rĩrĩa ya munda mwaki nĩ ĩkoragwo ĩna mwaki wĩna ũrũme mũno ona ũndũ ũtangĩguhĩrĩria ona mĩtino ĩrĩa twanaigua ya betũrũ rĩ andũ arĩa mathiaga ta rĩngĩ ngari ya betũrũ nĩ yagwa andũ magathiĩ gũtahia maguta ũgakora mwaki waumĩra hau hatirĩ mũndũ ũgũtigara megũkua othe mwaki ũcio nĩ tũgeretie kwĩra andũ mũno na kũmathomithia kũngĩgwa ngari ya maguta to ciana kĩoneka igwĩte icio petrol tankers ũngĩkorwo we wanaigua ũhoro wa mwaki kana wanona mwaki wa betũrũ ũthiĩ hanene tondũ nĩ ũkũririkana ta mwaki ũrĩa wĩrĩga na cacagwani njĩra ya Eldoret na ũrĩa wĩrĩga gũkũ mũkuru maguta marĩa maumĩte Kenya pipeline mwaki ũcio nĩ wacinire andũ aingĩ mũno no nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ na ũmenyo atĩ rĩrĩa mũrataha mwaki ona mwĩkorwo mũtamundĩtie kĩbiriti hatarĩ mũndũ ũmundĩtie kĩbiriti mwaki no ume ũguo na ũngiuma na njĩra ĩno kũrĩ nguo ithuĩ twĩkĩraga na wamĩribariba ũguo ũtukũ ũkona aruta kĩ sparks ũguo to nginya hakorwo na mwaki to nginya hakorwo mũndũ tondũ kaingĩ ũiguaga andũ makiuga atĩ he mũndũ ũragucirie thigara mwaki ũrakana ona ndigwĩciria harĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩgucia thigara tondũ makoragwo me busy mũndũ aiye maguta ma kũigana koguo o ũrĩa tũratunyana indo ndũĩ nĩ matunyanaga maguta mau nĩ ũkora mwĩrĩ waku na angĩkorwo ũgĩte nguo ya mũthemba ũcio nĩ kũruta sparks na rĩu icio fumes cia betũrũ cikoragwo cietereire o ga spark kanini igwate ũkaigua rĩu mwaki rĩu no wacina andũ ndigũkiuga hihi nĩ ũguo ĩ kũrĩ angĩ andũ matarĩ na ũmũndũ mangĩthiĩ na magĩe kĩ mahũre kĩbiriti na no ũcio ũrahũra kĩbiriti tondũ njiguaga betũrũ ona mũrukĩ angĩkorwo nĩ ũkũgucĩtie mũrukĩ ũcio na mwaki ũgũkinyĩre no ũkũhĩa ĩni nĩ ho tuonaga kũringana na tũgĩka ũthuthuria witũ nĩ tuonaga kaingĩ 90% ya mĩaki andũ magĩtaha maguta kaingĩ yumaga na nyamũ ĩtagwo static sparks ici cia nguo static sparks cirutaga thandĩ na nĩkĩo wonaga ona ta betũrũ-inĩ petrol stations nĩ wĩragwo ndũkahũthĩre thimũ ya moko na ndũkagucie thigara tondũ rĩrĩa ũrekĩrĩrwo betũrũ ũhũthĩre thimũ ya moko nĩ ta ũrĩa ũngĩakia thitima switch-inĩ na wakia switch-inĩ harĩa rĩ harĩ tũ micro sparks tumaga hau no ndũngĩtuona we tũtũ tũrauma thimũ-inĩ nĩ wamenya ona andũ meragwo matikahũthĩre thimũ petrol station-inĩ no ũngĩmũria ĩrĩtwo ũguo nĩkĩ ndangĩkwĩra ndoĩ kana nĩ thimũ ĩrutaga spark kana spark ĩno arerwo thimũ ndakahũthĩre mwaki ũkuma nĩ thimũ rĩrĩa wauga wahinya button ya okay ĩyo nĩ ĩrutaga spark na yaruta spark hangĩkorwo hauma na mũnungo wa betũrũ around
ne pika gona gwa spark ka ne kwa shinaga mwaki na kaka mudia ru vetru yothe riu ona mahitia maigene mara atoroni yetru ka tondu no tuthia tugiko thuthuria kuringana na ugiteri na maitino yarera irahanika riu ni ukuona vetru imwe wathi gwikira maguta ukaigua hari mundu urakwenderia credit card owashi umare kira vetru akwenderia credit card leo ni yako higurira njira ti onathi mwigiuka ni ugika atia ni ugwa tondu go scratch wabiria ugika atia wikira kadi yaku hau othe na no uranyita button icio kogwo ni tukuria andu amendagia vetru kungihoteka no no kuhoteke kwendagia kadi thini wa nyamu iyo mendagiria itagwo fakut matigacoke kwenderia customer a kunywa maguta credit card tondu ni itumite onaguo kuge na miaki meingi muno ni undu wa thimu ino ya moko uguo riu hau ucio riu twauga ni mwaki wa betoro na ni twariria mwaki wa thitima uria uhoragio ucio ngi uma uriku mwaki ucio ngi ni mwaki wa kindu ta ni tuge ni kindu ta nguo ikihia wa nyeki kana forest fire mwaki ucio naguo riria umira ri ta nyumba kiria nyumba gwitu ri ucio kiria wagirie kuhoria na kio ni mai na extinguisher mai iha riu mai mau ri either ni ukorwo namo me extinguisher ini kana me hose reel kana ni ma do kana ni ma do woe na kiria utahe uikirie riu mau ni mothe ni mai na ta miciari-ini gwitu ni ukunjuritie tondu tutikoragwo na indo ici cia kuhoria mwaki ri andu aingi matiri no riu kuringana na uria mitino iraanika ri ni urona andu ona kuria rural areas ni maragura indo ici cia fire tondu no turamendithia koguo agikorwo gwaku nduri ri nyumba ni yanyita mwaki na ringi gutikiri uteithio ungi ungikorwo naguo kaingi tuonaga andu makiuga mbu ageta andu aria me murima na murima uyu magoka magoka na ndori ii magoka na ndori aria angi ri mokaga na makakohora miti makambi kuhura mwaki ii riu njira ya kuhura mwaki ti njega tondu riria akohora kimuti uguo ri kuringa mwaki uguo ri wiraga ume haha ugathii haria tondu kimuti kiu akohora gikoragwo na oxygen na nituigwire oxygen ni supportaga kiria combustion ii mwaki koguo ndwagirie gukorwo ukihura na muti wagirire mucimbe andu moke na macembe na iciko mugacimba mukiaga na makonia muigagia mwaki-ini niguo kuhuthika ta dry powder muthanga kana tiri muigie ki muigie kuu nyumba no mutigoke kuhura na mahuti tondu mukongerera riu riera ta riu he hindi githaka giakoretwo gikihia ika ni mwena wa Mount Kenya ugakora njui kana ni hindi iyo ya riua riua riakana muno na githaka ni kiumu ri ugakora githaka ni kianyita mwaki riu ukona andu a kuu matura handu moke ni wamenya riu githaka ni kinene matingihota kuhoria na mai maroka na miti magakihura githaka i o uria marahura ri noguo mwaki uraingiha uguo riu hau niho mahitia mari ii mahitia makoragwo hau na mikio kaingi ya mutitu-ini ri irehagwo ni andu aria kuu mutitu kuri miti ikoragwo ina marima njuki ikaingira njuki ciaingira ri ne kuri andu makoragwo magithiuruka kuu mititu magira uki ugithu wa uki no nginya ukorwo na mwaki ni undu wa gwika atia kuingata njuki cieherere na ndogo kuu no nginya ukorwo na mwaki riu mekaga uguo i mathii maruta uki magatiga icinga ciaoha hau na ringi ni kuumu na mbere ingi ni ricinaga makara kuu mutitu-ini riu miaki ya mutitu yumaga na njira iriku teo na riu i nituona mwaki wa betoro mwaki wa githaka twariririe riu mundu ni anyita mwaki riu niwe we on fire riu undu wa mbere ubatie gwika tondu ta riu tani inginyitwo ni mwaki thaa ici ngwamba guteng'era tondu riu ndirona riu ni kuhia ndirahia ndirateng'era ngietha mai kana ngietha uria nguhoria mwaki ucio mundu anginyitwo ni mwaki kana ringi haria urarutira wira nguo inyitwo ni mwaki ubatie gwika ati mwiroreri kiuria kiu ni kiega muno ndorio na wambui ungi-nyita mwaki uria wagiriire ni gwika nigetha withare kuma na mwaki mbere mwaki ungikunyita ringi ni ta andu acio magutahaga maguta kana ringi hari handu ukuhutanitie na kindu kingihia nicio twitaga flammable
unyitwo ni mwaki nguine ciaku ndugatengere wagirire gukoma thi wigaragarie kana no ngoro hari mundu ngiri akugaragarie thi nigetha ugiririe riera guka tondu ru watengera oxygen ru riera watengera ni tora tukuhuraga na kimuti mwaki oxygen ni ki ni nyingi rengi hangikorwo hena kindu ta giki gitagwo fire blanket one murengeti na ndungihia fire blanket ino mwiroreri ungikorwo inayo ni uguthi unyite mundu otori ungiha mundu rithu umukumbate nayo riu ground na ndingihia tondu ni thondeke uria itangihia narua na fire blanket ino njurie nyonaga ahoria aria mathiaga kuhoria mwakire maingiraga kuria mwaki uri na matihiaga nguo icio ciao ikoragwo ithondeketwo njira imwe na fire blanket nguo icio ciĩtagwo fire fighting kit icio ikoragwo na andu a fire na nĩ ithuĩ tũmendagĩria rĩrĩa kwagĩa mwaki nĩ mekĩraga nguo icio nĩ ũndũ wa gũthiĩ ona mũno mũno ti gũthiĩ kũhoria mwaki thĩinĩ nĩ gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo rescue kuokoa mũndũ angĩkorwo ena kũu thĩinĩ rĩngĩ no makorwo makĩhoria mwaki na gũkũ nja no maigue kũrĩa andũ marakaya na kũrĩa thĩinĩ kwoguo nĩ mekĩraga nguo icio harĩ nĩ nguo maita matatũ harĩ ya kũhoria mwaki na gũkũ nja harĩ ya kũingĩra gũthiĩ gwetha mũndũ kũrĩa thĩinĩ kwoguo no nginya ĩkorwo na ũgĩkĩrĩte nyamũ ĩtagwo breathing apparatus set na nĩ ndũmĩrĩre o kũu thĩinĩ wekĩra ĩyo breathing apparatus set waingĩra na kũu thĩinĩ rĩu nĩ ũthiaga ũkahota kũruta mũndũ ũrĩa na kũu thĩinĩ no gũka nake nja ũtakũhe nĩ ũkũgerwo mwaki-inĩ onake ũkĩmũhumbĩre onake nĩ ũkũmũhumbĩra nĩ ũthiaga na kĩrĩa kĩngĩ spare kanyamũ ta kĩhama ũguo ũkamũhumbĩra mũgoka nake ona kaingĩ nĩ tũkoragwo na spares cia mask ici ciĩkĩragwo cia oxygen angĩkorwo ndakwĩrigĩtwo mũno rĩ nĩ ũkũmũkunĩka na ũmũgaĩre oxygen na mũhote kuma na nja no angĩkorwo nĩ agũkinyĩte handũ akahotwo nĩ ndogo rĩu no ũkũmũruta narua na mũthiĩ harĩa mũmwĩke first aid tondũ kaingĩ nĩ tuonaga rĩrĩa kũndũ kũrĩa kũrĩ na mwaki no nginya twĩte ambulance ĩrĩa njugire indo ithatũ nĩ ũndũ andũ acio mahĩa no nginya mekwo kĩndũ gĩtagwo first aid matarĩ maratwarwo kũrĩ ndagĩtarĩ na rĩu hau he first aid ndĩrona ona first aid kit ĩ haha mũndũ ahĩa rĩ andũ wonaga kaingĩ mũndũ ahĩa ũkerwo ta rĩu gĩcagi he hĩndĩ ndahĩte kara ndera cũcũ nĩ ndahĩa akĩnjĩra thiĩ ndahie maguta ma kũruga hau ndahĩa rĩ hake atĩ hatikũimba mũndũ ahĩa kana nĩ kahĩa kanini kana nĩ kanene mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahĩa nĩ agĩrĩire kũrora maũndũ matiganĩte onawe ũrathiĩ kũmũruta kũu mwaki-inĩ harĩ maũndũ agĩrĩire kũrora tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩhĩa nguo ĩnyitane nĩ mwaki mũndũ ũcio angĩhĩa nguo ĩnyitane ndwagĩrĩire nĩ kũmũruta nguo ĩyo tondũ rĩrĩa yanyitana na mwĩrĩ wamĩruta ũguo nĩ aiguaga ruo mũno na no ũranenehia kĩronda kwoguo nĩ ũramuongerera ruo rũnene mũno wagĩrĩire nĩ kũmũruta hau ũthiĩ ũmũitĩrĩrie hau rĩu ũitĩrĩrie tũmaĩ tũhehu na ndũgaitĩrĩrie maĩ mena pressure tondũ rĩrĩa ngothi ĩhĩte nĩ hũthũ na no yũnũre kĩ pressure no yũnũre ngothi ĩyo kwoguo nĩ mũitĩrĩrie kana ũmũnyite na taurũ ũhehu nĩgetha temperature ĩcoke na thĩ kerĩ kũrĩ andũ mahĩaga makagĩa na nyamũ icio twĩtaga blisters na gĩthũngũ kana mathundathundo marĩ mena maĩ mathundathundo mau ndwagĩrĩire nĩ kũmatũra tondũ watũra maĩ mau nĩ marĩa makoragwo twĩnamo mwĩrĩ mahe ũguo maimba rĩ ũngĩmaruta nĩ ũgwĩka mũndũ kĩndũ gĩtagwo dehydration na rĩngĩ ona ahota kwĩrigwo nĩ ũndũ wa kũmũtũra rĩu kũu maĩ mau na mũndũ ũyũ tũtikariganĩrwo in shock mũndũ ũcio ona rĩngĩ ndareigua nĩ mũmaku kwoguo wagĩrĩire kũmũruta kahora ũthiĩ ũmũige handũ kĩruru-inĩ ũmũitĩrĩrie tũmaĩ na angĩkorwo nĩ areigua ũmũhe kanyamũ ga gũkunda tũmaĩ tũhiũhanini akunde tu nĩ ũndũ wa marĩa rĩngĩ mayateire mũno mũno ma mwĩrĩ tondũ ngothi yahĩa nĩ maĩ nĩ mora mwĩrĩ nĩ mora mwĩrĩ na rĩ ũguo ũhoro wa kuga atĩ mũndũ ahĩa woe tũguta ũmũhake kana woe itumbĩ anga ũtukanie na kĩ ũmũhake hausa
maudu mauli mwiroleri wene ukoridhikana tene na kokwa nyugicagi kuri hindi twathia okera mundu riu ati aguthinirie kigwa ugithie kumuthinirie ugwa kagucio gitema niguo wete ma hari twathia gatukoya tiri tugeka atia ugaite tukaigirira hau iyo niguo control breathing no tutia menyaga ndiki thikũ icio nĩ ciagĩthirire atĩ ciakũhaka maguta na matumbĩ kana mũtu but kũrĩ kũndũ mũngĩkorwo mwĩ thĩinĩ mũno no mũrĩ na indo icio na mũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩa first aid kwoguo ĩyo nĩ by the way ũrĩa agĩrĩire gũ save tondũ ndagĩka ya mũico no nginya tũrĩ save kĩ no first aid ya mbere nĩ maĩ maĩ okorwo nĩ mũndũ nĩ mũhĩu mũitĩrie tũmaĩ nĩ getha temperature ĩthiĩ thĩ ona ũrona wahekera ũngĩgaikia tũmaĩ nĩ twegu rĩ nĩguo nĩ kahorera rĩu ũngĩmũitĩrie tũmaĩ rĩu nĩ akũhorera rĩu bwana Gathimba rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguona tabarĩra ĩno tũmĩkinyie hau ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ tũgĩbundithagia mwĩroreri ũrĩa angĩtũmĩra indo ici nyũmba kũngĩkorwo na mũtino ona kana okorwo ndarĩ nacio rĩ ũrĩa angĩciona na kũrĩa igũragwo rĩu kahinda gaka ngũkũhe wĩre mwĩroreri kwa hĩri ũmũhe namba ya thimũ hihi angĩkorwo na kĩũria rĩ no akwarĩrie mwĩroreri tondũ twamba gũkinya hau no tikũrĩkia nĩ tũrĩka tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno no rĩu indo ici tondũ nĩ ithuĩ twendagia cia mwaki ũngĩenda gũcikora twĩtaga Jorimac Fire Protection twĩ gatagatĩ ka barabara ĩtagwo Enterprise na Likoni hau Junction wĩ hau ona ũngĩhũra thimũ kana ũikie ihiga nĩ ũgũkora mabici maitũ marĩ o hau rĩu ũngĩenda gũtuona ta gũkũ Nairobi namba cia thimũ nĩ 0722 28 26 4 ĩyo ĩngĩ nĩ 0 0 0 0 9 9 6 8 3 rĩu kũu nĩ Nairobi nĩ tũrĩ wabici ĩngĩ Mombasa na ũngĩenda gũtuna nakuo nakuo nĩ 0 0 7 7 4 4 9 9 7 1 namba icio ũngĩhũra nĩ ũgũtuona na nĩ tũgũkwaranĩria nawe na tũgũteithĩrĩrie ũhoro wa gwĩkĩra indo ici cia mwaki kana gũthomithia ũhoro wa mwaki ũtanamba gũka tondũ twendaga gũthomithia andũ matanahĩa mwaki ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũgirĩrĩrio thengio mũno bwana Gathimba mwĩroreri hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo na kĩũria twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ namba 0 0 2 3 3 kĩbũgũ niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mbũgua yuma tabarĩra ya kĩenikĩ ũgitĩri na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkũ tugaga nĩ rũcoke mũkaro